Tukiambĩrĩria gũkũ Nairobi nĩ atĩ ũrĩa ũrarĩ gavana wa Meru niwe Peter Munya mũthĩ nĩ anĩrĩire gũthamĩra ngwatanĩro-inĩ ya NASA thutha wa kũhagũrwo nĩ mũng'ethanĩri wake wa kĩama kĩa Jubilee niwe Kiraitu Murungi. Munya ũrĩa ũnyitirwo ũgeni nĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ĩno niwe Raila Odinga nĩ ahinyĩrĩirie atĩ gĩthurano kĩu kĩarĩ na ũici mũnene na nĩkĩo we na arũmĩrĩri ake matuĩte itua rĩa gũthamĩra NASA. Today I have joined the NASA family. One reason is that I want to be on the right side of history. And the right side of history today in Kenya, we want to put behind us the history of stealing elections. I want therefore to confirm to you that I am petitioning the election and I've already gathered enough evidence. Kũngĩna kuonĩa atĩ amwe a ateti arĩa mahagũrirwo hingo ya gĩthurano kĩnene nĩ mathiĩte igoti-inĩ kũregana na maumĩrĩra ma arĩa mahotire. Amwe arĩa mambĩkire cira ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrĩa ũrahũranagĩra gĩturwa kĩa ũgavana kaunti ya Mandera niwe Hassanul Hassan ũrĩa wahagũrirwo nĩ gavana wa ihinda rĩrĩ Ali Roba. Na kwa kaunti-inĩ cia Nakuru na Mombasa, atongoria a kĩama kĩa Jubilee nĩ matabanirie mĩcemanio itanya inene arĩ kũbanga mĩtaratara ya ũrĩa mageka kambĩini ciao cia gũthurwo rĩngĩ kwa mũtongoria wa bũrũri wa Uhuru wa Kenyatta na mũnini wake William Ruto. Atongoria aya nĩ moiguanĩire kũrutithania wĩra hamwe nĩguo gũtigĩrĩra Uhuru Ruto nĩ mathurwo rĩngĩ. Tuko na magavana 29, tuko na women rep 31, tuko na senators 28. Wewe na hiyo mambo mnapanga na jamaa huyo pamoja. Hata kama tutaweza kukupea kiti uwezekane utapewa kiti na koti. We are going to impeach you. You cannot be in the parliament. You cannot be the president of the Kenya. Hawa watu wa vitendawili mnaona vile walifanya. Sisi wana Jubilee tunataka kuonyesha ulimwengu mzima kwamba hii nchi ni yetu. Na hii nchi hatutaipasua. Tuko tayari kurudi tena kwa uchaguzi. Mtaalamu alisema vox lay vox die. The voice of the people is the voice of God. And these people spoke on the 8th. And this time they are going to speak again and I'm sure we are going to win. Na mũthia nĩ atĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka nĩ yanĩrĩire gĩthurano gĩa gĩcigo mbunge gĩa Gitutu Chache gĩgatabanio tarĩki 7 mweri wa 11. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo Wafula Chebukati nĩ orĩtie kĩama kĩa Jubilee kĩheane marĩtwa ma mũhũranĩri mwerũ ũikinyĩria wa kerĩ kiumia gĩũkĩte. Ngĩripotera Kameme TV, niĩ ngetwo Wambui wa Jihia.